Uyo speaker wa bunge ucio ondo video iho onake ucio no ni undu wa gwitigira gwika maundu maria matarimo emenyerere muno nake nginya onake na ruto wacio ni andu ingi muno mekwehera ni andu ingi muno mekwehera taru na ndinde nyorohere gukigana mugambo munene muno eherai mugambo munene muno no reke ngwire ucio ni muthuri mwega niguo ni nyendete mundu raria ndararuma naguo horeri na haria wahitia kahera ukahumbira maundu macio koguo ri muthamaki ni agutigo na giconogo kinene muno tondu kinya andu aingi a Kenya kwanza ni mekumweherera aingi muno ni mekwehera yani ekuhana ta skeleton gitari nyama agutigwe ika na ni ngwiraga atiriri ni akerira ndeheragia rigathiniki niguo na ndotige weria rigathi ni ugaconoka riu bara ici mwambe umenye Ngai ni mwega mana ni wekire wega ni kweheria rigathi hau giconogo kiria kingetheire Ruto ni kinene muno. Geitheka muno mwiroreri wa YouTube channel ya Muhewa Maingi unyite ogani muthenya wa umuthi karibu sana na nithengi muno ndu wa guthie na mbere gutwiroragera ona gutu subscribe ona gu supportaga maundu maria tuko tugika guku. We don't take that for granted na njuge haria hothe muri ari Kenya ari nja wa bururi kuria guothe muri erorera muri kana haria hothe wiroragera uri ni tumucokagiria ngatho each and every day na tukamuhoyagira Ngai amurathime maundu-ini maria mothe muri koragwo mugika mawira-ini manyu inyo ndothe muko mugika muthenya wa umuthi wandienda kwaria muno tondu uhoro uria wi haha ni muhiu na mathaa maria turora video ino no utuku na turenda video ino igukinyire o muthi we mwiroreri uguo bear with me nigutinda ngiterithia maundu maingi no ni uru muno ingia kuhutia cia kambuni itagwo Express Terrazzo Limited na ni weno na mo niguo mekaga gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataũkĩirwo ni njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles ni cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire ni kuona hari ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho ni ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau niho mataũkĩirwo ni wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwa thakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri munene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Oho njitikiria mwiroreri ngurikanie cia rehabilitation etagwo Sarah Ezekiel Rehabilitation Center aya no makokore mwana wa utawala na ne oguthi agukorwo makirehabilitate mwana waku urugomirwo no nyu wa dawa cia kurefia ari njohi thigara fagi maundu macio mothe na to mwana nginya mundu mugima uremetwo no urako akihatiririo ni maundu macio muhuthiri wa dawa cia kurefia kwa andu mahoyagira makanjira ati muhia brother yakwa atira nyuite njohi ni mwarimu oete maruni mothe riu akahuthira mbeca ciake ciothe na andu acio muthia kionekete amuka kure ni marekwo nyamu itagwo toxicology iyo ni kuheo dawa kindu kiria giothe kiuruki system-ini yaku gikauma magacoka mageko rehabilitation na no makoragwo nginya makihoerwo uguo ndukaigwe hinya kurehe mwana waku kuria namba cia screen-ini yaku na ikorwo mwana waku ni akuremete ndangihota gutwarwo kuria voluntarily no tuko tukimugira kana akorwo akigirwo o haria ari nigetha akorwo akirehwo kuria na prophet to no hoyagira andu kuria ri no njino nake agititirithie hau
nigetha mukorwo mukithererwo ni uhoro uyu wa Sarah Ezekiel. Karibu sana. Thengio muno. Nyambe ngeithie eroreri aitu njuge ndamugeithia na ngeithi cia andu a Mwathani. Ni ndi mwega ndi na uru ngoro ni njega na ina thayo. Ni njue na nyu Mwathani ni amumenyereire. Niguo. Njoke njuge ndagikena to ndathire mahoya. Urari kuria kirima-ini. Turakihoya muno. Na ndiroka ira Sunday. Rucini na turathi na mbere na kanitha. Na andu ni mararathimiro muno. Niguo. Na nitukenete ndiakorire Ngai muno muno na kirima kiu ni kiega muno na ninyonete Ngai thikũ icio ndakorokwo ndakuonaga no koda kuonaga rimwe gacoka ngakwaga akuonire ona ira ni rari live Facebook ndaigirite hanini ndio gituhoera wi live nyenda tukuhingithia maundu niguo ndiakwenda ndathi kuhoya ni undu wa kuhingithia maundu ma ndege nigetha tuhingithie to tutingienda andu aitu makiona uru niguo na to nikio kiroho kiriera-ini ni kiroho gikuori na ithuĩ twina hinya ucio no hoti wa kurua na roho ucio niguo koguo ngakiuga Ngai ni mwega na ndirakiheo ngeithi ni andu aingi muno ngugeithie aya kou kono koro ni gukire mawatho mundu mutoine mutikorwo mukiaria na kuhoyana namba kou no reke ngwire mundu arugama tahau akaiga no kore kore watho reke ngugeithi niwe mukoragwo na muhia maingi age makaga niwe mukoragwo na maina wa muhia ni toikaina muno gwiciria kirima kiu ri tondu gutiragite andu ta tugeta 2,000 uguo ngwiciria andu ta acio othe ni matui ni maratumenya riu na ndio ndithia kirima ku riu ni kio ndirathire driver kuria kwina andu aingi ndathi ndirehitha kundu na gugithaka-ini tondu kinya riu andu gukinya ga induraga ngwethaga ni wahoire Ngai ni ekire ngera njira ihoera ni nyetaga guka na ndirakena muno ni kuona andu ni matuyukitie na njira nene na ndirakora andu mendete mahoya muno na muthuri ucio ugwitwo Apostle William Kimani Ngai amurathime tondu ngirora mwaka ucio ri mwaka ucio akite ri na ti nyumba ciake ri araka andu makahoeri ti nyumba ciake araka cia gukomborithia waiga hena nyumba cigana ngirora ya mwisho wa mweri ndangiragithoma muno no mundu agaka mwako munene uguo ni una ndirarora ngoya moko iguru ngaiga Ngai turia ndungate to tungitikia na ndungata cihana uguo ati kwa mahoya kuingihe gukira irabu niguo wega niguo na turakena no turakenyitanire mahoya ma kuhoera bururi niguo tukurane mahoya kuria Naikuru na turakihoyaga twi guku kirima niguo na irakirio live ku maundu mothe turanyitania Ngai arathime ndungata iyo na mwike maundu mega niguo riu kuria rehab ri njuge andu ni makenete muno muno ona ni nguthi ku wiki ino tondu ndamerite ni nguthie na riu ndirakire moto ndirakire mahoya no wiki ino no kinya thikuo niguo nigetha ona tukihoere andu na marenda kuma to marenda kuma na njira ya mahoya aria marikitie kuhonai na andu ni makenete muno na aria turahurirwo thimu tugakirwo maracokia ngatho niguo ni wow riu ri ni ndikire na uru ndi mwega biu ona ithu turi thayo guku na Ngai ni agitumenyereire na hindi iyo tarari kuo ri social media ni yakana muno na to social media ni ciothe onako gukire nacio cikiona ta igutugweta itwake muno kana ita igukugweta igwake muno no uhoro wa mundu gwitwo ni ngumugweta Kimani wa Icung'wa uhoro ucio ni umakitie andu riu ndu nginya ndirona andu mauga riu ndio moko na iguru riu ni muna fiuria tutigeirwo Kenya yothe riu kuigana andu hena hindi andu marageretie kuhuranga matingihota no nake Ngai ararehe kiundu riu matiri no ria marauga
Riu ri ona kuria mahuragira mundu andu aya ri mahuraga mundu na ndeto hatari ndu hatari riu kaundu gatika maina njenga guka ati ucio ri ni undu ucio ti undu munene hari ni ni munene kuri wewe wonaga no nie thiana uria Ngai aranyona ti uria andu ni ati marauga kana ni ona gikorwo njira ino ndiragera ni andu matarenda na ni ndiraiguithika Ngai akindeithia mi Davida iyo utainginuma makiria ya mwaka aca ndunginuma makiria ya mwaka igire unoge ona amwe ndironaga mana turuma muno riu ngona mundu anyandikira ka message kuhoya muhera ni andi mundu nguaga wandike wage kwandika ni ndikorwo na ha kuiga maundu ni wira wakwa ni kuhoera andu nda mundu urahurira thimu akanjira ni ndi muno ndenda mahoya ni muci wakwa hana biacara yakwa hana ni tukahoya ni ucio ni gwira uria njiteiro kuhoera mabururi na bururi na aria mena mathina wira ucio niguo njiteiro riu mangi nditindanagira namo tondu menyo uria urathi ukiheanaga uhoro wambatirite no kuri andu mendaga ucoke na thutha koguo ucio ti undu wa gukimakia ni ndikiri na kenguru inyu mugikoretwo muriega ithui turiega piu na turi akenu aikari ndirakoragiria wikurenga kwira ugithio na mbere kuhoera nguhoeire muno ni undu wa kiroto kiria ndakwirite uhoro ungi ni ati ndaciarirwo muthenya ta wa umuthi uguo no njuge umuthi ni birthday yakwa nikiona njekerie gathuti kega thengi muno turakura no ndirakuhiriria thate no gukinyia ukwenda kunjira ati muthenya wa birthday riu ni ri ungenda njenjie ki ni undu ringi kwira ri ni muthenya wa ciariro ri tondu wo muthi ri uhane ta warinio weruhirwo ni maundu ndambiriria ringi andu ni mekaga birthday makaria keki no matimenyaga ni igongona ribatarikaga ukeruhirio maundu mikira-ini ya maundu nigetha kinya keki iyo wamiria mucamo ucio ugie na muturire wina mucamo amen ona riu Ngai ri arogucenjeria maundu maria makurituhire riu Ngai akuhe maundu mangi meru amen na kiria utari uragia Ngai akuhe amen ni uguo kiri uguo wega uguo ni horo mwega riu andu mekaga birthday kuri andu mathondekaga birthday ingi ni maundu maya no matiaga undu ucio tari igongona riu ni igongona ubatu utari igongona ni na wagiro kinya gukorwo gicokeria Ngai ngatho kanyita indo ciaku kera Ngai ni wega Jehova ndakurutira gicunji giki njeruhiria muturire tondu Ngai ni eruhagia irikaniro niguo ni riu ni ndikire na urikire mwega mwiroreri witu ni ngwendete muno na aria muranyandikagira message ri kuria kirima aria turahoyaga nao aria hoire aria me mabururi ma kunene na nditigitheirie tondu na Friday no ngathie kirima no kinya thi ndenda guthii uguo hoete uguo ndenda turwe na kiroho giki gikuo kia ikuo kia ndege na mihuro ya mairi ronekana igiuka na maundu mangi maingi muno riu njire mwiroreri witu nyambe ngwire haria nyonekanaga ngoragwo haria UTC muthenya wa Sunday stage ni ya Murang'a ndiakwira uguo nigetha ugathikiriria nigetha ukakunjuragia nyonekaga ku haria stage ni ya Murang'a he petrol station ya Toto niho kanitha ikoragwo muthenya wa Sunday na twambaga hema naguo muthenya wa Wednesday ngoragwo haria Nyamakima building yetagwo Mololine House ngari iria cia Naikuru building iyo yao ungiambata ku iguru Mololine wambate ngorofa ya mwisho murango ucio kirikia stairs murango ucio ni ukungora muthenya wa Friday ngoragwo kuria bypass ya Rwai umite na Kamakis woe ngari cia guka Rwai umite na Kagundo Road woe ngari toroka na Kamakis uge uigo stage itagwo Samata niho hakona rũĩ rwa Nairobi River ono ngeriganĩrwo nĩ Samata mere makuige stage ĩyo hau rũĩ-inĩ rwa Nairobi waigo hau nĩ ũkuona kanitha mũnene ona hena kĩbaũ kĩrakuonereria harĩa kanitha ũrĩ nĩ twarĩkanĩire na inyuĩ andũ arĩa mwĩ Kenya mũkahũra thimũ kuma rũcinĩ rwa thaa 3 kinya thaa 10 kuma thaa 10 gũthi kinya thaa 4 cia ũtukũ tukarekereria na andũ arĩa me mabũrũri ma nanja tondũ mathaa namo matitwaranaga nao magakĩhũra thimũ tukaranĩria na tũgakĩhota gũtungatana mĩena yothe na ũhoro ũcio nĩ mwega koguo we wendaga gũka huduma kinyaga 11 thinacara cia rũcinĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makinyaga kinya thaa 9 cia ũtukũ na wacererwo mũno rĩ
rĩngĩ no hakinye handũ wage kũnyona kũringana na ũingĩ wa andũ. Ndikiuge Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete mũno, na arĩa mũtũceragĩra kanitha Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩguo. Ĩni. Wow. Rĩu rĩ, kama kawaida ũrĩa twambagia nĩ ndakũne ngeithi no wanengera cia andũ a Kĩrĩma, na indi na ngeithi cia mũthuri wĩtagwo brother Mwatha kũrĩa UK. Brother Mwatha nĩ mũndũ mwega. Mũthuri ũcio nĩ atũroraga mũno. Mũthuri ũcio nĩ atũgũragĩra ranji maita maingĩ mũno. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Nĩguo. Na nĩ tũmwendete nĩ ũndũ wa Ngai. Na akĩmenya ndĩrarĩ Kĩrĩma, mũndũ aima Kĩrĩma nyuaga gacũrũ. Ni agũre kamũtu kũnyuaga cai kana maĩ. Karugĩrwo gacũrũ nĩgetha mara magathi mahingũkĩte ũguo. Nĩ mũndũ mwega Mwatha, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na irathimo cia bũrũri ũcio igwĩtĩkĩre. Aya nĩ arĩa ũnjĩraga manyitagĩrĩra wĩra wa Ngai. Tarĩu ũndũ nĩ tũranjia kũgũra itĩ-rĩ, ũmũthĩ nĩguo tũramenya itĩ ũrĩa irendio nĩgetha twambĩrĩrie maũndũ macio. Na nĩ njũĩ brother Mwatha no arĩtũnyitĩrĩra. Mena mũndũ gwĩtwo Ani no kinya na angĩ aingĩ na John kũrĩa UK, Grace mũndũ gwĩtwo Steven Spola. Nĩ aingĩ mũno, nĩ andũ a bata. Nĩ andũ ũrĩa kanitha kahingũrwo rĩ, na tũrageria mũno gũteng'eria hingũrwo na ihenya. Nĩ rĩrĩ kũmũrathimwo akora nĩ mũkwamire hanini, mbia nĩ ciagĩthirire tweka harambĩ. Rĩu ona tũrateithĩka nĩ tondũ arĩngĩ wa mũndũ watuire matua ma gwaka akiuga hau tiho mũico, nĩ ngwĩconnect na kĩrathimo gĩkĩ kinya kĩgongona kĩrĩke. Tau nĩ tũrabatara thimiti, na he mũndũ tũitĩire kagoto surprise. Na ndinamenya nũ, na Ngai amũrathime. Amũrathime mũno na mwĩke wega. Niĩ nginyire hau kanitha-inĩ ndona kĩrori gĩoka, ndorio gũkũ nĩkuo kwa Maina. Ndinamarĩria, ndona maingĩria rori, ndikũmenya nĩkĩ kagoto. Ndamoria nũ, nderwo nĩ surprise. Ndakũenda kũmenyeka. Reke ngire. Rĩu kĩrĩa tũrabatara nĩ thimiti. Na thimiti mũgĩtũgũrĩra rĩu no tũhote kinya gwĩka tũmaũndũ tũngĩ, twĩna kagoto na twĩna mahiga. Ũguo no thimiti tũrabatara ta rori ĩmwe, na thimiti ĩmwe rakiuma 900. Kĩndũ 900. Tũngĩona rori ĩmwe rĩ, no ĩkorwo ĩtũteithĩtie mũno. Ona ũngĩhota gũtũgũrĩra mũhuko ũmwe, 2, 3 ũguo, tũgũthiĩ twakĩte ũguo. Naguo rangi no ũrakĩhako na tũkĩrĩ hakuhĩ kũrĩkia. No na ndĩrĩgĩte gũka kũu. Reke marĩkia rangi tondũ kwĩna gĩko mũno rĩ, tũtingĩoya show njega. Koguo na rangi naguo twĩna thirĩ wa 300,000 na tũtirĩkĩtie kũrĩha. Na tũtigĩrĩkĩtie kũhaka. Koguo mũndũ wa ndũ ĩmwe wa 2 Ngai no egũkũrathima. Ona icio thimiti ndĩrakĩona kwĩ mũndũ ũgũtũma kĩrori. Amen. Ĩrĩ ona ndegũkwĩra. Ũkuona kĩrori hau. Ngai nĩ gĩũke. Wĩnake ũgũtũma. Mwathani nĩ gĩũke. Tondũ nake no Ngai ũtũtũmĩire. Ĩni. Ngai nĩ mũnene. Kwanja arehire gũtarĩ kagoto. Na nĩko tũkwaragia ũhoro wako. Ndamera niĩ ndiĩ na mbia. Tũkĩrĩkia kwaria ndagĩka 10 itinathira. Kĩu kĩrori. Nake mũtumia rĩ nĩ areraga mũthuri ũngĩ hau ũcio ũraka kamũra. Ndĩrona mũndũ agĩtũrehere kagoto ira, rĩu megũthekaga hau makĩũrania ĩkarĩ atĩa rĩgoka. Kĩũndũ kĩa Ngai. Ngai nĩ mũnene mũno. Ngai amũrathime mũno. Ona ũcio ũngĩ watũitĩire mahiga na ndamenya nũ. Ĩno twaririe hĩndĩ ona tũtiĩ twaria rĩngĩ. Ndariaria. Nĩ akĩamũkĩre kĩrathimo kĩu gĩa thirĩ. No akoragwo kũrĩa Sweden. Nĩ njũĩ no kwari tũkwarenda kwaria yarĩka kana ũkorwo hena kĩũndũ araharĩrĩria kana kona nĩ egũka. Na nyamũ ĩno ĩretwo gypsum rĩ, kaĩ igũrũ atĩa? Ĩyo ĩ goro. Nona interior, nona tũtũ twa studio tũtũ ũrona gũkũ. Na thithĩnĩire haha njĩtĩtio mbeca. Niĩ ndagĩũragia atĩrĩ hũthĩrĩte mbeca cigana. Niĩ ndĩiguire ndagweterwo ndĩraririkana. Ũguo nĩkĩo wacayaga. Interior ndĩrĩ itherũ. We Ngai witũ no mũnene. Ngai nĩegũtũtũmanĩra. Rĩu rĩ wakĩnjĩra nĩ maũndũ maragĩtũrendi mũno. Maũndũ maratũrendire. Na ona nguona twambe tũhoe. Tũkĩingĩra show-inĩ. No thaa ici maguta makĩrĩ igũrũ makĩrĩ-inĩ. Ina kiuga makoragwo thĩ. Ko marathima na irathimo cia mbere. Nĩ cia mbere kuma kĩrĩma-inĩ. Ke tũhoe.
we Ngai waria mari muoyo we uturaga tene na tene ningugutia na ningukwambararia tondu wa gutwe muthenya wa umuthi nindirari haha ithe witu ngitangatha ninguthi mahoya na ningugutia ithe witu ni tondu ni thiete na ngacoka mwathani ndakwambararia ithe witu ni tondu imwega na imwihokeku ithe witu ni kuri maundu maingi maria ndirahoire makonie bururi na mabururi mwathani ona makonie andu aku mwathani aria me hatikaini ona aria me wega-ini Ngai thengio ithe witu ni kunjagura ithe witu ngathie ngahoe ni undu wa mitino ya ndege na mitino ya njuragano iria cie thiini wa bururi ona mabururi mwathani thengio Ngai ithe witu ni tondu uranjiria ni ukunjigua ni ndagutia Ngai wakwa na ndakwambararia ndacokia ngatho nyingi na riu mwathani no tuguthi na mbere na gugwita tondu kiugo giaku gitwiraga tugwitage kaingi ni tondu baba ni utwendete mwathani ningukuhoya ni tondu andu aria matuthikagiriria Ngai marathime meke maundu mega uromatungatagira mwathani ithe witu ona gukorwo magithikiriria kiugo kiria njaragia uromateithia gitwikage uteithio kurio we Ngai waria mari muoyo ni tondu wa wega waku na hinya waku ni tukoretwo na andu aingi baba makoretwo makiurathimo me mathina-ini angi macira-ini angi gutunyo indo ciao he andu a family na angi ithe witu Jehova makahura thimu mwathani ciana ciao ni ciagite na we Jesu kongona kia matu-ini tondu ni tugite kiriko nawe ni njui ati hinya no hoti ni ukuonekana kuri family iria irarira Jehova Ngai ni tondu imwega no ri mwihokeku we niwe tucuthiriirie niwe niwe twihokete maundu-ini mothe na riu Ngai wakwa na mwathani wakwa bururi u naguo tukuiga guoko-ini gwaku tondu tutigatiga kuhoera tondu niguo bururi witu mwathani mathina maria mothe mari kuo Ngai ithe witu no ngihota gututeithia tondu wi Ngai mwega mwathani we uturaga tene na tene ona aria me mabururi ma kunene maririkane maiguire tha baba kuria kwina mbara ta Congo ithe witu kuria andu marakua ona ciana igakwira ho mwathani ndahoya thayo tondu we niwe mwene bururi ucio mwathani ito icio ciarahukite nigetha ithararie thayo kwa bururi ucio mwathani ndakuhoya ni tondu wa tha ciaku mwathani ithe witu rohonia na urehe thayo na tondu wi Ngai mwega na imwihokeku ni njui hinya no hoti iguoko-ini gwaku we baba bururi mothe Ngai kuria kwina mathina matiganite we no ngihota kumateithia America no ngihota kumateithia tondu ni turetikia mwathani ni ukuhutia ngoro ya Trump mwathani tondu ngoro ya muthamaki ikorwo guoko-ini gwaku we mwathani ni omiroragia na kuria ukwenda o toria mundu aunithagiria mitaro ya mai kuria ekwenda mwathani ndakuhoya garura ngoro iyo nigetha andu aria marenda gucokio Ngai umanyitirire no garure ngoro iyo ithe witu baba umirorie mwena ungi hamwe na cabinet yake yothe ira maikaraga thi magacira nayo mwathani ndakuhoya witikire kugia ho mwathani nigetha umugarure meciria ende andu acio arenda gucokia tondu wi Ngai mwega na makiria mwathani arogweta kiugo kingituma magie maratathi na ihenya tondu ithe witu angi mararuta wira mehithite angi mena mathina ma mithemba na angi mationagiro kihoto kiao rathima andu aitu meke wega o hamwe na aria mena maratathi mwathani kirathimo giaku kirogiaga hamwe nao hindi ciothe ni tondu wi Ngai mwega weko taugo mwathani ngumuno gociro gucokerera ningukuhoya baba ni tondu wa makanitha maria metanitio na ritwa riaku mwathani uromaririkana uromahe roho mutheru nigetha ithe witu tutikae kuhotererio ni uria muru Saitani tondu ni arahukite nigetha anine makanitha kanitha ni kwagite thayu kanitha ithe witu baba kwina mbara nyingi kanitha ukaga kuiguana na mwena wa thirikari mwathani twahoya ndukanareke tukahoto ni tondu turi aku mwathani nacio iria cietanitio na roho muru ithe witu ihoyaga ngai cia mihianano mwathani twakuhoya magongona macio na kanitha icio iromomoka na ciage hinya iria ihitithitie andu aingi iria ithe witu ona atungatiri amwe manathie makagia na undu ucio wa kurongoria ngai cia mbari nigetha matonge na angi magie na acirika mwathani Jehova ndakuhoya roho ucio rotoma na wage hinya na tondu raiga kanitha waku ni ihinda ikinyu nigetha urugame ni njui ni guturwirira
weko taugo mwathani kumuno gociro gucokerera roho wothe muru wa ngai cia mbari roho wokanga wa defospin mwathani ni twaukararia na twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riu mwathani ciugo iria ingiaria ndahoya gutongorio niwe na ithe witu tukirikia ndikie hamwe nawe tondu we wi mwega uguo niguo twahoya tuyate ithe witu ni waigua ni gwika maundu mega ritwa-ini ria ithe ngai ria muriu na roho mutheru twahoya na twetikia amen amen amen. Wow, karibu sana. Riu ri nyona uhoro ndikire na muingi tiga uhoro ucio twaritie waritie kahinda kariho kiuga andu meguconorithio ni mekurutwo ite-ini thaici ni turakiona mwena uria ungi naguo ni marauga ni meko impeach anga munene turenda kumenya turenda kumenya uria bururi uguikara meguthii othe mathie riu ri o uria mekire ri na uria maingatithirie uria ungi ri ona ihinda riao ni ikinyu nie kira ingimahoera ni thayu na nie ndiaheanaga ndumiriri niguo kuringana na uria andu maroya undu ucio ati nie ati ndari wa kuhurithania kana nyonania ati ni ndamenete Kimani kana ngamena ucio ungi kana ucio ungi aca nie ni ndumiriri ya Ngai ndaheanaga niguo na no ndiraiguithika ona kumuhoera Ngai muno tondu he bata wa kumuhoera tondu nie gikeno giakwa tiehere giti-ini gikeno giakwa gitiari rigathi ehere na tutikuga tondu rigathi ni eheririo ri acio angi mehere nie ndikorwo na uru na mundu nie ngumahoera Ngai bata ni metigire kuigua mugambo wa Ngai gwathika na gwitigira Ngai tondu kira kiratuma maconorithio ni gukorwo ni magite gutia Ngai na mageka maundu bururi tari wao na mageka maundu na hinya mukiruku ati uria watua na ti watho kinya wiho mundu no atue undu na wiko ndagikeo na ndu ucio nduri katiba-ini koguo ri kwehera gwa Kimani Icũng'wa ri no Ngai wakiaragia no horo ucio andu niyo na ndu marona tari wa riu uhoro ucio atene uhoro ucio ni magiro mamenye tondu video icio ni nyingi imwe na ni cia magika campaign matanaingira na ni hau ni nderagira Rigathi na Ndindi Nyoro ni magoka guconoka na Rigathi Ndindi Nyoro Kimani Icũng'wa Moses Kuria Kimani wa Ngũnjiri na angi uguo ndamagwetaga uguo ngimera ni mugaconoka na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkaheo ite mũrĩ a mbere thirikari ĩrĩa ĩgũka na nĩ inyuĩ mũgakorwo mũrĩ a mbere kũbutwo angĩ maheo wĩra koguo mũkamba kũhenererio no mũtikarĩkia tamu nona nao nĩ mangĩendire kũmenya tũkahenererio atĩa na nĩ ithuĩ twetha thirikari ndĩmere mũndũ ũyũ rĩ abangire ũhoro wanyu mũgĩka campaign na akĩrĩkia nona ko maundu mara mothe mareko ni kuramenyekana hindi na tugwiko hindi na tugwiko joke njugi atiriri onokorwo Kimani Icũng'wa undu ucio ndawaritie magika campaign kungi ni gucokera njokerete nie no njugi atiriri ndimucokerie ngatho niki Kimani Icũng'wa niki tondu ni arutite wira mwega wahuthiritwo ni Ngai ogwikate wa kweheria Rigathi tondu riri ona Rigathi akiagirwo kumutwarira gikombe agirwo kuthi kumucokeria ngatho tondu menye tiga ni Kimani Icũng'wa Kimani Rigathi ndangiri na mugambo onoko Ngai niaigite ni akamuhe mugambo ehera thirikari-ini na riu nake ri ndakiregire kwiyeheria nake ndu Ngai ni endaga kumuhe mugambo ri angiekire atia no ahuthirire thu ciake ehere gwe kundu Ngai ahuthagira thu nigetha uthame ona gwe thina ugiaga mucii kwanyu nigetha uthame uthie Nairobi Ngai akurathimire kuo koguo Kimani Icũng'wa Ngai akurathime na gwike wega tondu we niwe watumire ndumiriri ira ndaugite Rigathi matikanina miaka iri ikinyanire Rigathi Kimani Icũng'wa niwe urakinyanirie niguo tondu aramuheria nigetha tondu Ngai ndeyugithagia tondu nabii wake no kinya uhinge na riu ri
andu ni akieherire ri na Kimani niwe watongoretie ri mugambo ucio enaguo ri ona kiagirwa mugurire nyama negereirwo amwethe manyue kahua ni abatia ni undu na ne anete una vi ni matigije thaga mangurire na ri kahua ri mona thokumera ni megukua ukijira ni gukua igiro ni gukua ni gukwira na tuhoe ogwo taru andu no mahure Kimani muno na moyo undu ucio na njira ingi nene ici ni njira cia Ngai ino ti njira ya mundu na andu mareke Ngai arute wira wake nigetha riri tondu Ngai ni arenda gwaconorithia muthamaki uria wikuo ri niguo Ngai ndangirarekire rigatho agacagua aconokere hau tondu menye korwo rigathie giti-ini irumire ria ngirumitwo ni andu uyu bururi mangirarumanio na uria mangirarumo hamwe no ni tondu ni endaga kumutithia ri na ni wero wehere giti-ini na ndurenda ri na ndukwehera ri na nimba nani ndingiehera ndingitikira na ni ndathurirwo ni andu nake Ngai undu nenda gugutithia egwika the ekuhuthira thu ciaku thu ikihuthika wega biu na ikiria mbia nigetha matindike kioneki kia rigathi gikinyanire ithe tio wina mugambo na ithe tio uranyitithania andu kirima gatari thuru andu acio mamuikirie nja koguo andu matige kwaga ndumiriri na mwena umwe wamia na side A mioe kinya na side B ukarora mwena uyu na mwena uyu na tondu riu Ngai ni arenda guconorithia muthamaki ri na ende ndaugite kuria kwa Sami Gitonga kindu mweri-ini wa kana mwaka muthiru ono uyu speaker wa bunge ucio odo video iho onake ucio no ni undu wa gwitigira gwika maundu maria matarimo emenyerere muno nake nginya onake na riu to macio ni andu ingi muno mekwehera ni andu ingi muno mekwehera taru ona ndinde nyorohere gukiga na mugambo munene muno eherai mugambo munene muno no reke ngwire ucio ni muthuri mwega niguo ni nyendete mundu uraria ndararuma naguo horeri na haria wahitia ukahera ukahumbira maundu macio koguo ri muthamaki ni agutigwo na giconoko kinene muno tondu kinya andu aingi a Kenya kwanza ni mekumweherera aingi muno ni mekwehera yani ekuhana ta skeleton gitari nyama agutigwe ika na nie ngwiraga atiriri ni akerira ndeheragia rigathi niki niguo na ndotige weria rigathi ni ugaconoka riu bara ici mwambe umenye Ngai ni mwega mana ni wekire wega ni kweheria rigathi hau giconogo kiria kingetheire Ruto ni kinene muno eguconorio kinya ni thigari tondu kinya thigari no irarira ni thina uria menaguo ni roho wa Ngai ndahene ndikirima-ini Ngai ni aranjaragire maundu maingi muno thigari citu ciena thina muingi muno ni kuremwo mararemwo ni kwaria tondu ni makinyuire muma no thigari nyingi ihana mama mboga ni mathina mena mathina maingi muno na ndangiciria uhoro wa andu tacio na nio maramurangira nio thigari iria ciratuigira ugitiri thigari ciena thina muingi muno niguo ona andu angirona macira-ini magoti-ini ndakwirire uhoro uyu atiriri wa rigathi andu ni makeyumbura uria mekire ndakwira bunge no ikaiga uria wothe gwathire na mbere senate no ikaiga uria wothe gwathire igoti mano rikaiga uria wothe gwathire ndakwirire ona igoti riu riatuire uguo ritie na munyaka nginya igoti rienyewe ritie na munyaka hari Ngai na ni chief justice na ni weterere wone weterere wone indi akwirire twina kuria ona rigathi atere ratwiro andu acio matuire cira Ngai ni aramaima thutha na matire na munyaka no metikirire kumbura mehia mau na mahoero mahere na maige ni mekire ngakiona andu akohera riu Ngai ekumauma thutha kinya na ciana ciao no no matuire hatari kihoto nake Ngai no ekumagira kihoto kiao na gutira makania angi mekuhoro kinya na merimu we goja na angi no mekwebuto mawira
mekuhoro ginya na ciana ciao na uguo noguo tondu Ngai aranjaragia uguo noguo matuaga macira ma mundu uria utari hinya agatunyo indo ciake eroreire koguo ti kwega no ni tukuhoya Ngai mathina maria mari kuo mirurungano ndakwirire ndiguthira kuria muthenya kuria kwa mirurungano etura ndakwirire andu no mararungana mathina ngane maingihire muno mathina ni maingi muno Ayo ni ndonire andu makirurungana ni barabara Juja Farm ndonire angi makirurungana maraiyo ng'ombe maraiyo ng'ombe igathinjirwo haria riu maraigire undu thirikari ni remetwo ri matwarirwo arogi goda utwarirwo arogi ndonona news ni aino gatirorete maraigire tutwarirwo arogi riu tutirenda thirikari ino ithame guku piu kuria Nyandarua marenda arogi maraigire tu ni ndathekete ngabwa muthuri burere biu aiga riu na maandu acio ni maiyangitwo maragitaririo horo wa ng'ombe uria ciyitwo na raiyo hahe gathinjiro haria riu maraiga andu acio ona mena micinga mena ugitiri uguo mareka koguo ri marakiuga to thirikari ni kiremetwo na nitawera mahe security ri mareherwo arogi bururi no munyitanu mirurungano ndeke ngwire kuharogi matikuhoya mehiana ndeke ngwire matinaiga matwarirwo atungatiri maraigira marenda arogi na riu ri no maundu maraigua ngira andu meka maundu kuringana na uria mundu areciria ti uhoro wa gwitigira Ngai nego na ngiraigire Ngai witu no egututeithia na kuhana ro ona guikara ugu nona koguo mundu uyu gwitwo Ruto mbara yake ni nene aka ni ndionaga kurikia gwake uyu ni kurikia ona angituika ni kurikia na thina munene muno no kurikia Ngai no hinya ni ndirona kwanja ginya Ngai amuhurite na murimu muno ginya na murimu we ngona Ngai amuhurite na murimu na stress kaguthona stress cikarehe mirimu thiini wa mwiri wake we no ndirakimuhoire muno muno no tugukihoka Ngai nego tondu Ngai witu akiri mwega ni mwihokeku niwe muthamaki ni akiagirwo kuhoerwo riu tukuhoera andu othe tuhoere mbunge citu tuhoere thirikari aria mate thirikari-ini o tugietereire Raila oke tondu ndakwirire ni akagwa mbonyeterere hau Raila no anjirie ni uramwitia na mahoya ndenda gutore maundu marathi na mbere bururi ni urari kirima wanjia ni uramwitia ri kwina mihuhu ati uhoro uyu wa Kimani wa Icũng'wa ri ino ni mihuhu ti uhoro mwikire mukonde ati ni Raila urageria gwikwo atiriri Raila urageria guthaithwo tondu kuria maramenya ni akugwa ri acoka riu maramuthaitha akona majority ndagoke kumaburuga haya ucio ni mwena umwe wacoka ugatuika atiriri ati ODM ona ni maraugire ira ni marauga ni marenda ku impeach riu maruga marenda ku impeach president na no ani riu majority na ni mabi kuga ni mekumu impeach ndikana Ngai ni akuguririe uhoro ucio kana mundu ni akuinuka undu ucio endaga riri wacoka haria wamariirie tondu hena video cio ndaritie kundu kungi ni nguthie kuirora na Ruto ri wa mbere ni ahitirie muno to ni Ngai ni akinjira Raila ni aragwa na ni aroka na ni akageria muno amuhe kiria giothe arenda noguo niguo ndarire video na ni antene muno ni akamuhe kiria giothe arenda nigetha mu support na ria wonire andu a ODM maingira thirikari-ini ri na horo cio ni ndaugite kuri andu makaingira thirikari-ini acio ri acio mathia nigetha meherie Kimani Icũng'wa no Kimani aramakaribisha no ndaramenya ni mucirire ona mundu mothe wa Itangura ni aramenya tiati ndoi ni aramenya kila kitu roho wa Ngai ndahenanagia nioi koguo ri arenda kunyita Raila na njira ciothe no ona munyita Raila ni egukinya handu acokia mugaruruke ne kumugaruruka na nikio ndaigire nie ndiretia Raila na ihoya agwe ndenda agwe na tinie nie ngedone
roho wa Ngai kuma rĩrĩa anjarĩirie nĩguo ona hĩndĩ ndahoyagĩra o video twaingĩra nĩngũririkana to Ngai nĩ aranjĩra mũndũ ũyũ angĩthiĩ Kenya gũgĩkorwo na thĩna mũnene mũno nĩguo no angĩũka auge ndekũmũsapoti Ruto no korwo arangĩrwara Namenya nĩ ahana gũka ndarĩ na hinya gwatuĩka nĩ egũka Ruto ndarĩ na hinya na ndakwĩra atĩrĩrĩ Ruto ndarĩ na hinya ona maũndũ marĩa mothe araria niĩ ona ndorire ũmũthĩ kũrĩa arathiũrũrũkĩte akĩaragia mũndũ ũcio rĩigua nginya ngamũiguĩra tha nĩ gwetha aretha maũndũ ciugo cia kwĩĩkĩra hinya akĩaria mbere ya andũ mũndũ ũcio ngoro-inĩ yake nĩ nyinamu mũno ndirĩ na thayũ ũguo niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ oke ndĩmũhe ndũmĩrĩri ahone ndĩmera niĩ no ndĩmahe kĩhonia kĩa bũrũri nĩ wĩrĩgĩte kũnjĩra marenda deliverance nĩ maragĩbatara mũno ũmũthĩ ndona nĩ nyonire andũ metĩtwo mũno kũrĩa Karen kũihũrĩte andũ kũu nyonire kwĩna akũrinũ maigana ũna raia kana atongoria niĩ ndĩrametire mahoya matinũka akũrinũ akũrinũ thikũ ici no nĩ mathire Karen kemathiĩ na nĩ ndĩrerĩtwo thiĩ nĩ ndingĩthiĩ hau ũke ũhe ũhoro ũhe mbia nĩguo tondũ gĩkiuma kuga ũguo niĩ ti mbia ndĩrenda niĩ ndĩrenda bũrũri ũhone nĩguo acio maranjĩraga thirĩ nĩ methe appointment niĩ ona ndirĩ kĩndũ ndĩrenda atĩ ndathi kũmwĩra ahe ndĩmwĩre ũrĩire haha na haha tondũ okorwo kwĩ mũndũ gũkorwo gĩconoko-inĩ kĩnene nĩ Gĩthure Kindiki nĩ ekũgeria mũno ũrĩa wothe gwĩka ona gũtinda agĩta andũ na gũtinda agĩka atĩa ndarĩ aretĩkĩrĩka agetĩkĩrĩka rĩ kwĩ hĩndĩ agetĩkĩrĩka mũndũ ũcio agĩtĩkĩrĩka hĩndĩ amwĩrire arisaini ambe arisaini rĩu arisaini rĩ rĩu maũndũ make magĩrĩ tondũ no kũhenio arahenio matikarũgama na ũrĩa na andũ memenyerere mũno gũtigakorwo nĩ cumarĩ watuĩka deputy president wake nĩ tũronire ũhoro wa ibandĩ mũndũ ũcio rĩ Ruto agĩka ũguo rĩ wa mbere arenda kũnina kinya kanitha cumarĩ ũngĩihũra gũkũ rĩ wa mbere kanitha nĩ ciathira kwĩkwo na kanitha nini mũno ĩna hinya andũ acio rĩ nĩo manatũhũra na ngurunĩti magatũhũra na bomu wacoka wameta waiga maheo ibandĩ na ũndũ waiga maheo ibandĩ na atongoria aya aitũma nĩ ndiũ nĩ roho ũrĩkũ makoragwo naguo marasapoti ũndũ ũcio andũ acio a Kenya Kwanza maũsapoti rĩ macibũ matano rĩ nĩ makuirwo nĩ Al-Shabab gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe waragia ũhoro wa macibũ mau ona ũmwe na kũratuĩka erĩ nĩ matũtigĩte macibũ mau nĩ orage kũratuĩka erĩ nĩ mũndũ wahe ũhoro ũcio no timwĩkĩre mũkonde maybe no tũkĩrora news tũtiũĩ no nĩ atĩrĩrĩ handũ kuma rĩrĩa morire handũ a meciria megwetha andũ ao mamakinyĩre na kũrĩa marũgagĩrio mĩhaka magĩthiĩ na magĩtwarwo na kũu tondũ no information ya thirikari megwĩthiĩ gũkĩheana gũtirĩ mũndũ ũngĩaria tondũ atongoria aya aitũ matirĩ bata na muoyo wa mũndũ mabataraga makũhe wĩra ũikare hau ũmerage ground ĩrauga atĩ macibu atano mathiĩte wiki ona ndĩnathira wacoka waiga andũ arĩa maranyita andũ aitũ mĩgwate macibu maitũ waiga maheo ibandĩ imagine na matigeko betting wauga atĩa mĩkora yothe rĩ ĩrĩa yendaga kũingĩra Kenya na ĩrĩa ĩ Kenya rĩ rĩu ĩgũkorwo ĩna hinya mũno acio nĩo marĩ gũtũtuthũrĩra na ngurunĩti kĩrĩa makanitha-inĩ na rĩu Ruto arenda ũhoro ũcio ũcoke na nĩ ũgũcoka nĩ ũgũcoka na twĩmenyerere mũno ũndũ ũcio ndũgakorwo ũgĩikio kũrĩa kwĩna gĩkũyũ kĩingĩ tondũ gwĩ kĩũndũ Ngai arenda kũrehe gĩkũmakia bũrũri ũyũ mũno na gĩkũmakia kinya mwena wa opposition kinya mwena wa thirikari kinya ithuĩ wa Kenya nĩ tũkũmaka nĩ tũhoe Ngai nĩ tũhoe Ngai mũno na Ruto ndarahũthĩrwo nĩ Ngai Ruto nĩ eherete Ngai-inĩ Ngai amũigĩte oro kũu o ũrĩa meciria make mamwĩraga na ũrĩa bangaga siasa na ũrĩa oĩ gũbanga maũndũ noguo arenda gũbanga Ngai
Ngai ndangĩbangĩka ona arenda kinya gũtwoera Ngai witũ aikare nake atwendagĩrie Ngai wĩ mũrege nĩ Ngai na ũgetĩkia wĩ mũrege tamu ĩno kiuga nĩ gũthira nĩ ũgwĩtĩkia ruto wĩ mũrege nĩ Ngai na wĩ kũraihu mũno tondũ ũndũ ũcio niĩ nĩ ndĩraũigua biũ atangĩhoerwo ũhoro ũcio nĩ mũritũ waigua nĩ ndanyita ũhoro ũcio nĩ tũhoe na andũ rĩ matigetĩkĩre gũthurĩrwo mũthamaki andũ matambĩte kũhoya nĩ kũgĩa mahoya tũthi kĩwanja twĩre Ngai atũhe mũthamaki andũ nĩ matige gũthi na ũrĩa marerwo na ũrĩa maraigua reke tũigue Ngai tu agĩtũteithia tũhoe nĩgetha ona mũthamaki ũrĩa tũkũheo rĩ tũkorwo tũmwĩtĩtie na mahoya ona angĩgatuĩka maũndũ moru rĩ nĩ tũkera Ngai nĩ twambĩte gũkwĩra na mahoya twĩ hamwe tondũ Ruto ndabataraga mahoya tondũ andũ nĩ marĩkĩtie kũmũthura nona Raila rĩ ndabataraga mahoya tondũ nĩ athurĩtwo nĩ mũthamaki ũrĩa warĩho nona koguo rĩ rĩu tũgĩe na mahoya tũhoe Ngai atũhe mũthamaki tondũ okorwo andũ mareciria atĩ ũrĩa mareciria nĩwe no gũkaritũha no gũkaritũha andũ maragĩciria nĩ Gachagua niĩ nao mareciria nĩ ũyũ Gachagua araigire atĩrĩrĩ bata nĩ bũrũri ũikare wega to nginya noguo nĩguo mũndũ mũtongoria agĩrĩirwo gũikara rĩrĩa ũrenda bũrũri wanyu ũhone atikũmwarĩrĩria no ndũngiuga ndĩreka ũũ atĩ tondũ nĩ niĩ ndĩrenda nona rĩu mũndũ ũrĩa ũragwetwo rĩ ũcio angĩ maraiganga nĩ Matiang'i Ngau na angĩ makaiganga wa Njokoya Ngau na Peter Kenneth rĩ ũrĩa andũ mareciria tiguo andũ nĩ mambe mahoe tondũ twagwa irima rĩrĩ nona hena mĩaka ĩrĩ ho twagwa irima rĩrĩ nĩ kinya mũthamaki wa mũgwanja na hau ũguo angĩtinda agĩcokera mũthamaki wa mũgwanja andũ matige kuona andũ matige kuona rĩrĩ andũ matige kuona tarĩ ndeto cia gwetherera niĩ ndĩgwĩka mũthamaki wa mũgwanja tarĩ we ũkahonia bũrũri tondũ rĩu ũmenye andũ marenda kũnyitwo tondũ nĩ mwanogire nĩ Uhuru mũkĩnyitwo mũkĩrwo nĩ ũyũ inyuothe mũgĩthiĩ ũũ rĩu ningĩ nĩ mwanyitwo kwauma kĩũndũro na kũu na nĩ mũndũ ũmwe wa gweta rĩu ithuothe tũnyitwo ningĩ tũrorio na kũwe nĩ twambe tũhoe Ngai kana kana nĩ tũkũmaima thutha kana tũkuma Uhuru thutha kana tũkuma Rigathĩ thutha kana nĩ Matiang'i kana nĩ ũcio ũngĩ tuike mahoya makwĩra Ngai tũhe ndũkareke twĩcagũrĩre nona no rĩu ũndũ ũcio nĩguo ngĩrema andũ mũno na nĩguo ngĩrema kinya atongoria gwĩka mahoya magĩthurĩte na nĩ maramenya wa Kenya magarũragwo na mbia ona gũtira makiuga atĩ mbia nĩ igaitwo ona andũ arĩa marĩ mwena opposition marenda kũrũgama nao magagĩitwo mbia nona no rĩu rĩ mũkoya mbia na nĩ tũkarĩra ndikwenda kwaria mũno no ngĩthiĩ kũrĩkia rĩ nĩ kwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mbia iraheanwo nĩ atongoria na mbia icio andũ macimenyerere mũno ici marahe andũ iraheanwo noguo andũ maretetwo mũgathi mũkaheo mbia mbia icio ti njega mbia icio cina maroho roraga nĩ mũtongoria ũrĩkũ ũragwĩta mũndũ ũcio kana ũngai-inĩ kana nĩ mbia iria maragaĩrwo mahe andũ tondũ mbia icio ciĩna yani wanyita mbia icio wĩna matũhũhũ maingĩ mũno wanyita mbia icio kinya kũraga mũtumia nĩ raithi wanyita mbia icio kwĩrothi ũkahũre mheshimiwa mũna nĩ ũkũmũhũra na mbia icio nocio ciranengerwo andũ arĩa maranyitwo mĩgwate nona tondũ mbia icio wanyita kwĩna matũhũhũ na kĩroho kĩho kĩragwathĩrĩria ũraga sawa na makanitha twĩmenyerere mũno ona atongoria magĩũkaga mũhoe mũno mbia ici tigoke kanitha-inĩ nĩ mbia cigĩtũma kanitha ihũre waganu nĩ mbia cigĩtũma kinya kanitha ĩthire koguo atongoria aya tungatĩria makanitha twĩmenyererei mũno na twendane na Ngai nĩ egũtũtwara kũnene tondũ twaga gwĩka maũndũ macio niĩ ndĩrona twĩna thĩna mũnene mũno na nĩ ũndũ ndiĩ no cia Ngai heanaga ũmũthĩ ndiraria mũno no ndĩrona mũthamaki wa mũgwanja akorwo gacĩra gaka nĩko tũkũgera andũ marauga rĩ na ndiaiga tiguo na nĩ kega no korwo tũtikwamba gwĩka ũrĩa Ngai arauga rĩ ndakwĩra nĩ tũkũrĩaga thĩna na andũ magakũnyitana mahoe Ngai na andũ atongoria kĩrĩma manyitane Ruto agacoka rũcinĩ
we kiria solution no mahoya kiu uigua ngetinda ngiuga nikio taru kuma mona Mount Kenya ni anjia kunyitana ri atongoria ucio ndu ni moigwa angiaria ri na uroigwa ona manjitite kuma hindi yo matie magwita tondu Ngai igite mahoya macio mafuatanithio matikarugame onogoro korwo ingiare matakiendaga mahoya mathio guo ri ningi makiona uria oka ri makiona ndiui tondu memeciria maingi na moru no cio ti undu wa gutindania ati ukindanga oko matanga ni maundu matena kuria mari ko mundu athire kumera ati anga tete uyu ngandetete ngangania nganigethokia thuki ni ndirari horo wa mahoya na ngathi ngarame yothe njoke njite mundu wa guthukia kamundu athondeka kindu acoka agithukia gatari matuhu mara makorogo na andu no Ngai witu atuiguire tha tugie na mahoya Ngai anyitirire atongoria aitu aria mena Ngai muno na rigathi akinyire ro hau no gwe ingimwira na ndakareke Ngai ucio amweherere niguo aikare Ngai-ini na ikare raini-ini ya Ngai na ende andu othe tondu nake ni egutumirwo andu akumumenithania na andu nona athie rongania ni muru ngania ti mwega ngania ndukamwende hau no ho meguthimoraniro na Ngai ende andu othe njoke ndikie na giki tau no iro maina ni muru no iro muhia ni muru na kumagia na hau ri ukamumena niguo nona njoke njuge rigathi ni arekeirwo ni Uhuru na ni erire Uhuru family ya Kenyatta turekere na kirekero ona rigathi ndagite o mahitia nake agikite to guti mundu tari uru wake no rigathi neigire mundu othe hitiirie andekere na ni ngwira gwenda kwira rigathi wa Gachagua onake Kimani icung'wa mathi kuriwe na acio angi onake amarekere akimenyaga nio matumite agia na mugambo uriku nie no njae kuonekana tondu nie ndagitwaraga ndumiriri wehera thirikari ni ukagia na mugambo no nie no njae kuonekana no uria angithie ri amarekere arekere andu othe marehe thayo bururi tondu guo noguo kwagiriire nie ndie no ndungi tukurikiria hau maundu matimwa maingi no kuri ona uhoro wa kiha hindi ire munene arari kuria Isiolo araugiririo riu ni kuratuika anake aingi muno ni manyititwo uhoro wa marerwo ni njohi kiki ona hena mundu uhurire thimu ka mukabi anjira anake wanari matiri maronekana koguo kwina andu aingi muno morite tuwe aria matangathagwo radio-ini news-ini no kwina andu aingi muno marora na gutiramenyekana niguo koguo andu aya thakame ria raitika ri ndingiheru to thayo na tongoria ke ndingimahe thayo ni maimbe ku nina ndirarigwo niki Moses Kuria areka ku na niguo ageko matharau ucio ni ekwenda kuma ndaringi ya ribathi no kuma kauma ndirarigwo niki areka na ndiye niki na muthuri ucio otho no njuge ndikioi yanjireire 200,000 cia gwaka kanitha o hindi ya harambe no nie ndiranduraga tondu no ukorwo ndari muthure okorwo ni muthure ni akarehe koguo ona hatari uhoro wa biari Moses Kuria ni aime ku niguo angikorwo Moses Kuria niwe advisor wa State House ni uramuheire advisor kumu advisor athie ere sumari uingire una niwe advisor no gwisia wikona ma advisor ingi ni gwisia ikoragwo eika niguo hamwe nao acio angiri maramurire sumari uingire Kenya bũrũri wĩna maũndũ maritũ ndanjĩte niĩ nduĩke advisor wake bũrũri wĩna maũndũ maritũ wone ndakora yokwenda ũmahoere ngamba ngamũtwara ihoya rũcinĩ thaa 9 cia ũtukũ tũkarĩrĩkia thinacara agaturia maru akaigua wega ndekũra mahoya no mo ũguo rĩ andũ acio me hau mamũrigicĩirie rĩu nĩ mehere moke mwena ũyũ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ nĩguo Ngai arauga umai ehererai mũndũ ũcio nĩ mũrege nĩ Ngai ũkai na gũkũ ũkai mwena ũyũ na origathi mametĩkĩre Uhuru wa Kenyatta ndũkarore mũndũ ũrĩa wakũrumire mũmetĩkĩre nĩguo na mũrute wĩra mwĩ hamwe mwĩna wendo gũtarĩ mbara ithuĩ tũkũmuma thutha
tandu tondu riu ri no kinya tuthurane niguo tondu bururi-ini witu twike maundu macio na Ngai ni gutuhotanira. Wow amen na mugithi na mbere gutunyitirira inyui mutuhoyagira ona kunyitirira bururi witu. Ni ndimona ke munine hinde ndaigua ati anake tacio ni maragwo ri nyambaga ngatuika ona nitakire special special nani no Ngai utugitagira no riu ri tondu wa hinya wa Ngai ri mawe maria tuhoyaga ri Ngai no aritugitagira niguo wow turikie no turikie ndiona no ndu turikirie hau tondu mundu imite mahoya ndaragia muno muthi ni ndona riwe no engene no ndirenda gugutengeria ino engine tukaingira twina saiki wow no wakira ndu wakihia ndu namba ya thimu ni 0723006332 0723006332. Wow tukurikiria hau mwirori witu na mutigakiriganirwo muthi ni birthday yakwa hau ngenda kungurira kiheo ri kia birthday ukeragio ni uria njikaga anini atumite kiheo aratuma mwathani ngurura thimu mwathani aguikitie mwathani akundumeire rucini niguikirie ni akunjikiirie ciuma citu nae kana ciaku ciakuiguka mwathani endie na birthday ndenda ite cia kanitha cia kanitha mukiriai mundu uyu kindu nigetha nake agikene nani agikene akirutaga mwega ona gutunengere platform ino tuheane kiugo niguo no magibataraga gukinyitirirwo niguo mundu na birthday ri andu a mututhikagiriria ona andu ayo othe ni aingi muno ona magituma mundu matano no akena ngigua wega muno nigetha no naguo wanjira riu irathimo iria ciothe nyendaga wanjira maisha makwa mahane ta mambiriria mena irathimo uguo mambiriria na kundathimira muthenya wa umuthi ona Jesu aciarirwo na agitonga na muthenya ucio niguo tondu ni atwariirwo iheo nyingi muno mutumire ikindu kia birthday ona ndigwikia kindu nawe ni ukunji njo andu kuma hotanete nigetha birthday kiagirire ithakare na turie keki niguo thengiu muno Ngai amurathime ndi mwendete na he undu nguriganirwo andu aria hoyagira aria marute muthinjiri Ngai wao he namba ngumunengere no yo ndigutangatha haha ira ndiri kuhoyagira nayo tondu ino ni ikoretwo na andu aingi muno mucii gicagi ugatukana andu aingi he namba ngugutumira wiki ino ira urihuragira nayo niguo arafu ndina uhoro ungi ona ukorwo ndindawiciria wega kwina andu diaspora maranjira atiriri tuthondeke group ya kuhoyaga okorwo ni thaa kenda cio tuku tugokira ithuothe tukahoya hamwe riu ndi uria kuri uria tunginyitithania online ni tugubanga uhoro ucio tukaugira haka ni group tuhoere group ni tukahoyaga hamwe ni nyonete andu makinyandikagira uguo okay ni tukureke ndarikia mahoya maria ndina mori tutigukwibanga tugubanga uhoro twambe turore undu ucio na miena yothe niguo thank you wow ni tumwendete muno namba citu cie ku screen-ini ngenda ukinyira prophet ugienda ukorwo kigurira kiheo namba cie ku screen-ini ndimwendete muno ino tukumwega until the next time tucemanie muthenya wa rucio na njuge Ngai amurathime.